Aingĩ a aikari a Ng'atatoek nĩ arĩithia mahiũ arĩa morũraga icigo-inĩ itiganĩte gwethera mahiũ mao irio na maĩ. No makaiga keheri-inĩ mũthenya ũmwe wa kũngana hamwe itanya arĩ kwagĩrithia gĩthomo gĩa ciana ciao. Mongana ũrĩa mekaga nĩ kwambĩrĩria gũcanga mbeca na o nyũmba nĩ nginyagia ĩkanyita itemi ũndũ ũrĩa mekaga o mwaka ũkĩrĩkĩrĩra. Mũthenya ũyũ mbeca iria monganĩtie nĩ ciringi mirioni ithathatũ. Mbeca ici ciothe igũkorwo igĩteithĩrĩria arutwo arĩa maraingĩra sekondari mwaka-inĩ ũkĩte na arĩa magũteithĩka makũrĩhĩrwo kwambĩrĩria form 1 no nginyagia form 4. Tumewapa watoto 564. Hao ndio watoto ndio tumeanza kupatia hawa hiyo pesa, na tumeona utumaini kwa hiyo hela. Mtoto msichana hajawahi kaa tena nyumbani, hajawahi toswa tena, amekuwa akisoma kabisa, hajawahi fukuzwa shuleni. Tumepata usaidizi. Mtoto maskini ameinuka, mtoto yatima amepata usaidizi. Nĩ kũrĩ kĩgĩna kĩa basarĩ kĩheanagwo nĩ thirikari gĩa gũteithĩrĩria arutwo arĩa matehotete, na tondũ gĩtingĩigana gũthomithia ciana ici ciothe, nĩkĩo aikari aya monete methe njĩra ingĩ gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciathoma. Si eti hatupati msaada kutoka kwa serikali ya kaunti, tunapata lakini ni kidogo, haitoshi. Tukaona tukusanyike, tuchangishe pesa watoto wapate kusoma. Na tumeona imetusaidia. Hakuna mtoto yoyote amewahi kufukuzwa shuleni, wote wako secondary, hata wakianza form 1 mpaka wamalize. Na tiga ciana kũgunĩka na mĩcemanio ĩno, ũndũ ũyũ no ũteithĩrĩirie na njĩra nene kũrehe ũrũmwe na thayũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Italeta umoja kwa sababu wamekutana kwa nia moja, na nia hapa siku ya leo ni kusupport ama kusaidia masomo ya mtoto. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ matigĩtwo matarĩ na wĩki o tiga onao kũingĩra na kũhũra njeki mũbango ũyũ. Akenya makĩhinyĩrĩrio kũhĩmbĩria mĩbango ta ĩno ya gũteithĩrĩria ciana iria itarĩ na ũhoti wa gwĩthomithia, kuona gĩthomo nĩkĩo bungũro ya mũtũrĩre mwega. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.